nĩ ceceni ya Inooro TV. Mamwe mamaria tukuharireirie Inooro miaraho. Mihango yaku yarutwa grade ya 10 kuingira thiko ya keri umuthi. Thirikari kwanjiriria gucokereria mutito wa Ororua. Anjiria kigo kimwe kore ndendagire kina njohi cia ciringi 30 na ndo urigwo njohi ge wani arutaga na kwirira kabukereku Atimi ya Ndeia na Kamango kururungana magitetia wendia wa njohi cia ibango. Nireketie kwihanda wega thaa mugwanja cia miaraho guku bururi-ini na ni maundu maingi mareketie kuhanika guku na nginyagia nja wa itoka cia bururi no kaharirio wega ta wega ni njorua citu cia wandiki wamo ni ria kwanjitikaga gitonga wa Wambui na ni ningo guterefa ithaa riri rimwe ria mohoro. Tukianjiriria ni ati riri woyani wa arutwo a grade ya 10 oigirite thiko ya keri mathukuru maingi matire na irathi cia kuigana cia guthomithaniria muigana munene wa arutwo eru. Urugamiriri wa thukuru wa iritu wa Gatero county ya Laikipia ugite uri no nyihu wa irathi cia computer ona thengia ya gukorwo mehariirie kwamukira arutwo eru gukurita na rigeikio kuri thirikari kurekereria kigina kiria githukagirwo mathukuru tene niguo guciotithia gutwarithia mibango yacio na mbere. Madekito wa mohoro Peter Mwangi niwe uratuhingurira Inooro miaraho na ripoti eno. Woyani wa arutwo a grade 10 ugithiaga na mbere mathukuru maingi makiria ma muingi matire na irathi cia kuigana thirikari ikiurio kunyitirira mathukuru maya. Thukuru-ini wa kibururi wa iritu wa Gatero county ya Laikipia urugamiriri wa thukuru uyu ugite uri cemba kwamukira makiria ma arutwo 630 eru aria maraingira grade 10. Turi na ciringi muno hahaja ndirona makirite 300 riu na nitwiharirie kumoya mari othe na nituri na arutani ya kuigana ona capacity even as far as the classes na dom na koguo nitwiharirie kumoya na tutuika wa kumateithiriria in implementing the first cohort of CBC. Tukwenda kuhoya thirikari igatumaga capitation tene nigetho na mibango iyo yothe irabangwo ikahotekeka gukinyanira. Tutikuga matitumaga ni matumaga no ni tukuhoya ati magatuma tene riria cukuru ciana igucoka cukuru undu ucio gakorwo wikikite nigetha mwene na munene wa cukuru na board of management makahota kuruta wira. No ona gukiri uguo murugamiriri wa thukuru uyu Dagitari Tabitha Mwaniki augite mari no nyihu wa irathi cia computer ona thengia thukuru uyu gukorwo uri umwe wa iria ibatie gukorwo igithomithia mathomo ma science. Taguria turamenyo wega ati ciana ici ni irabatara more facilities nigienda kuhoya andu othe mangihota kunyitanira ni undu especially now we have IT which is going to be a compulsory subject gukoro no tuone resources cia ku expand the IT or rather the computer facilities. At least we are able to have either a hub, that's a computer hub with many facilities, we can be able to accommodate more students. Pararehe ciana kundu mekurorwo mathomithio githomo kia marua mathomithio mitugo ona mikarire tondu kuri na arutani
mena uigiriki wa kuruta ucio. Ciana nĩ irenda technology na technology yo matingĩhota kũmĩruta kũndũ kũngĩ tiga makĩirwo computer hub ta icio nigetha gũkorwo kwĩna facilities cia ciana gũthoma ũhoro wa computers makorwo marĩ updated with the digital world nigetha mahote gũkorwo ona mauma na kũuja makahota gwĩteithia na magateithia andũ arĩa angĩ. Kahinda-inĩ rĩo kau arutwo na arutani a thukuru ũyũ no makũngũire na gũkenerera maumĩrĩra mega marĩa marandĩkithirio nĩ arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. Thukuru ũyũ nĩ ũrahotire kwandĩkithia miniscore ya 8.5 igũrũ rĩa miniscore ya 7.15 iria mandĩkithirie mwaka-inĩ wa 2024. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho Peter Mwangi. Na ona thengia wa makaya ma aciari miena ngũrani ya bũrũri magĩtetia ministry ya gĩthomo nĩ gĩthagathago gĩa grade ya 10. Minister wa gĩthomo Migos Ogamba arauga mibango yothe nĩ mĩarĩre na kũrĩa kũnini kwĩna mathĩna ministry na makĩria rũhonge rwa ũkinyanĩria nĩ rũrahĩka gũteithũra mathĩna marĩa mekuo. Arĩtie icera-inĩ mathukuru-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa Joseph Wacira aratarĩria. Icera rĩa Minister Migos rĩanjirie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kimorori Keno kuma hau athiĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Kamahoha gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na thutha ũcio kwerekera thukuru-inĩ wa Mũmbi Murang'a taũni. Migos akiuga ministry yake na makĩria rũhonge rwa ũkinyanĩria wa kĩrĩu IT nĩ rũrarũngĩrĩria kũrĩa kũngĩkorwo na mĩhĩnga ũingĩri-inĩ wa grade ya 10. There were bound to be challenges and we anticipated them. That's why we have all our officers in the Ministry of Education in their offices and in their places of work to be able to help the parents and to help the learners transition. Migos akiuga mbeca nĩ iratũmwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩ thirikari. Oho akĩorota ateti arĩa arauga maraingĩria kĩrĩa arauga nĩ ũteti rũhonge-inĩ rũrũ rwa bata. Previously we had challenges of capitation. Where capitation delayed. Last time it delayed quite a bit because we were doing a verification exercise. Now once we finished, it was possible for us to be able to access the capitation and it was released before the schools opened. And I would like our leaders in the political space to try and avoid bringing their own personal politics into the education sector. Thukuru-inĩ wa Kamahoha, Minister Migos akiukindĩra gĩkĩro-inĩ gĩa kĩbũrũri kũrĩa ũramũkĩra arutwo kuma mĩena ngũrani ya bũrũri aya arĩ amwe ya aciari yao. Watoto wetu watakaa wakijua si wao peke yao ila Kenya ni ya sisi wetu wote na Kamahoha being a national school ni ya kitaifa. Gwitwo aretirwo guko na ngakena mũno tondũ nĩ national na nĩ njũĩ nĩ gwĩka wega. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithera wa Maua ũrĩa oho ũmenereirie wendia wa njohi hakuhĩ na mathukuru na wendia wa ndawa cia kũrebia. Na no tũra request county government tonio mara license bus ma make sure ba icio na makira license nĩ metĩkĩre kũgĩa na multi agency coordination nigetha basi tige kũ license wo kuma office nigetha tugakorwo gutire basi kuhĩrĩirie institution citũ cia gũthomerwo cirĩ secondary schools kana primary schools nigetha ciana citũ ihote gũthoma. Gia wa moritũ ngũrani marĩa mathiĩte na mbere na kũribotwo mĩena ngũrani bũrũri-inĩ grade-inĩ no ya 10. Minister Migos ahinyĩrĩirie atĩ o ta ũrĩa mahotire kũhũrana na mathĩna marĩa magũmĩire junior secondary kĩanjia ona senior secondary nĩ makũhota kũrũa namo. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamahoha Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wacira. Nĩ ngatho Joseph Wacira. Na mwĩroreri ndiũĩ mĩhang'o ya kũingĩria ciana cia grade ya 10 kũu kwanyu ĩhana atĩa. Tũrĩ o mathomo-inĩ nĩ atĩ anyititemi thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩte thirikari kũnyitĩrĩra thukuru cia andũ kĩũmbe makĩria na njĩra ya gũthondeka kĩgĩna gĩa kũhe ngombo thukuru ici nĩguo ikahota kũheana mathomo makinyanĩru. Makĩaria hĩndĩ ya mahoya ma thukuru ici marĩa matabanĩtio guothe bũrũri-inĩ maugĩte thukuru ici nĩ inyitaga itemi nene harĩ kũheana mathomo makĩria kũrĩa gũtakoragwo na thukuru nyingĩ cia mũingĩ. Makĩũria thirikari ĩngĩmanyitĩrĩra ta ũrĩa ĩnyitagĩrĩra thukuru cia mũthingi gĩthomo no kĩgacĩre ona makĩria bũrũri-inĩ.
tondu undu wa mbere he maundu maria tukwaragiriria tugaga values, excellence na integrity. Macio ni maundu matatu maria turauga atiriri nicio itugi cia maundu maria tubati gukorwo twina mo thiini wa mathukuru maitu. Turahoya thirikari ithie na mbere kuiga equity he maundu mothe maria makonie githomo, tondu ciana iria irathomera thiini wa thukuru cia andu kiumbe na ciana iria irathomera thiini wa thukuru cia public ciothe ni citu, na muririkane ati ciana icio ciothe ni ko ciikeirwo budgeting. Na tukauga atiriri tondu tutigwitia maundu maingi ri, reke hage na uigiririku na hage na uigananu wa maundu maria mangihotekeka. Ni tugaga atiriri agikorwo thirikari no iremwo ni uria maundu mahana kwamba gutuhe capitation, kuhe ciana icio capitation, no twetie kindu gitagwo revolving funds, na nigetha thukuru cia andu kiumbe iria cingikorwo ciina uhinyiririku mwena-ini wa muhuko cikahota guthii hari fund iria cikaboro na cikahota gwika maundu ma guteithiriria arutwo aitu, na nigetha gutikage na murutwo ono umwe ungihinyiririka. No hangithie maundu magirire na nijio nimekwagirira. Nituraiguire rais ena maono manene na andu matige kuohoro cio na itheru. President niwe CEO wa bururi rira oigite ni turathie Singapore. Tikuga no muhaka tukone Singapore turathie, no ni kuri na itanya ria kwagirithia maundu, na no ndugo maundu magiagira thukuru citu ciheo capitation ithuĩ no tukorwo twirite Ngai ni thengio. Na mihango ya kuhinyiriria bata wa githomo kuri ciana cia iritu kaunti-ini ya Kajiado nionekete guciara matunda. Riboti kuma kuri ruhonge rwa githomo kaunti-ini ino yugite hari gicunji kia 49 gaturuma mugwanja kia iritu aria maraikarire kiano gia KCSE mwaka muthiru muigana munene wao ni magite grade ya guthie university. Ni mwerekera anyitite mimarauga wikiritwo hinya ni gukorwo aciari ni mamukirite ritana ria guthomithia airitu na guteaniria mitugo ya unduire muhituke ni mahinda wa kumahikithia tene. For now, most of the parents are taking education as what? As a good thing, actually, because back then they were saying education is not a good thing, but for now, as I can see, most of the parents are doing all their best to make sure their children are taking education seriously. Yeah, and I encourage all people to take their children to school, because actually, yeah, it's going to change everything. I come from a very humble background, so do we all. And to the girls out here who think that it is not possible, it is. Because you don't need others to believe in you. Success comes from the faith within. It is something that it is like a fire that burns within you. The retention rate in this school is very high because we have minimal dropout. That means that the Kajiado fraternity and other girls from outside Kajiado have accepted to take girls to school. Because if 316 were here and 288 are going to the university, that shows that the community have accepted to educate girls. This is really, really something remarkable that will go a long way to promote education in our country and in our county and back to the village. Nao aciari mwena wa Muthithi kigumo kaunti-ini ya Murang'a barahinyiriria kigina kia basari kuri thirikari cia matura gitigakorwo gikieherio amu gikoretwo na uguni munene kurio ona makiria riri maracokia ciana mathukuru-ini. Aciari aya maretio makiamukira ceki cia basari kuma kwi MCA wa guku Muthithi niwe Boniface Bao toria Joseph Wacira aratariria. Mwena wa Kambi Muthithi ni kumagana maciari kuma wodi-ini ino ya Muthithi kigumo meyumiritie kwamukira ceki cia basari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa MCA wa guku Muthithi Boniface Bao. Na haha niho maikitie ritana riri kuri muthurimi wa bajeti uria wanendekithia thirikari cia matura itikaheanage uteithio wa basari. Hota guteithiririo kurera ciana thani hakwa ndirari na ciana igiri secondary Muthithi na ni arahotereirie kundeithiriria thiini wa basari yo na ndirahota
gukorwo ngithomithia ciana icio ciakwa. Basarĩ ĩyo ya gavana kana MCA nĩ ĩrateithia mũno aciari arĩa mahinyĩrĩrĩku na mũno nginya aciari angĩ maratigirwo ciana nĩ airĩtu ao makamarera ukona mundu ucio ndena hinya no ni arateithĩrĩrio nĩ basarĩ ĩyo na akahota gũthomithia mwana. Nĩ basarĩ ya kinya mirioni 3 ĩrĩa ĩhetwo arutwo a mathukuru ma secondary, college na nginyagia thukuru wa kothi cia moko wa gũkũ Mũthithi. Mwarimũ mũnene waguo agĩtarĩria bata wa kothi ta icio kũrĩ arĩa matanahota kũingĩra university kana college. For the first time nĩguo tũrekire wona wa mwĩkĩrithia ũkamwĩta ũkamwĩhũrithia fomu no wende gũthiĩ mũrĩmo ĩre namba ciaku cia ABCD. So kothi ici cia technical ni kothi cia bata mũno na ũrĩkiraga o harĩa ũrĩ ũkahũrĩrwo thimũ all the way from Nairobi, Ministry of Labour, ukerwo wĩra waku no woneka handũ hana. MCA Boniface Bao akiuga mahete ceki arutwo makinyo 2,000 ikereka-inĩ rĩrĩ. Na ngwĩciria nĩ monire ndaũrũrire police station ciothe 11 mũciari wothe baiyũririe basarĩ mũthenya wa ũmũthĩ ekũinũka na ceki yake atware cukuru. Nĩ ti wega thiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra hĩndĩ yake twarĩ na kabasarĩ kanini mũno mbere ũcio ngĩrita rĩrĩ nĩ karongererirwo. Aciari mwĩtĩkĩre tuonie ciana citũ mwambe mũmatunye thimũ tondũ thimũ icio cina maũndũ maingĩ mũno moru marakorwo kũu thimũ-inĩ na mĩaka ĩrĩa twĩnayo ya gĩthomo nĩ mĩaka mĩnini mũno tondũ no mĩaka 5 mwana ũcio garia hau mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma Mũthithi Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Legatho Joseph Wachira. Nao andũ ethĩ kuma Samburu, Marsabit, Laikipia na Isiolo nĩ magũrĩkĩte na ciringi milioni 103 mũtaratara-inĩ wa Nyota icami-inĩ rĩa gũteithĩrĩria andũ ethĩ meteithie kĩwonjoria. Andũ ethĩ 4,000 kuma kaunti icio 4 mekwamũkĩra ciringi 25,000 o mũndũ, 3,000 makĩrĩhĩrwo ciĩ mbeca cia mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ nĩguo kũmahotithia kwambĩrĩria kũrĩhaga mũtaratara ũcio. Vile vijana wanaweza kufanya kazi katika program ya digital jobs. Nchi ya Philippines, they have perfected how to work in the diaspora and how to work on the digital platform. Ndio tumesomana na wao na leo we have 300,000 young people in Kenya working on the digital platform, on digital jobs. Mimi nilikuwa juzi pale Ruiru. Vijana 5,000 wanafanya kazi kwa building moja. Nilienda kufungua ya CCI. Mambo ya business process outsourcing, digital jobs, Jitume Center, ICT hubs. Ni program ambayo tuna roll out kama serikali ya Kenya. Sasa tumefikisha fiber optic 30,000 kilometers. Mpango yetu ni kufikisha 100,000 kilometers. Na tuhakikishe ya kwamba kuna nafasi ya ajira katika kila ward, tuwe na ICT hub, tuwe na Jitume Center, ndio vijana waende pale ufanye kazi kampuni yoyote duniani. Nao atimia kuma itora rĩa Kamago Day ya Kikuyu nĩ maumũrũrũkĩte kumenereria wendia wa njohi itora-inĩ rĩao makĩnegena nĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana marũa ma biacara ĩno hatarĩ gũthingatithia mawatho marĩa makoretwo maigĩtwo ma biacara ĩno. Atimia aya mararakĩtwo nĩ namba ya arũme arĩa matete mĩoyo yao kumana na ũhũthĩri wa njohi ici na ũrĩa endia marauna watho wa wendia wa njohi. Rĩu mendekithĩtie irabu iria cigĩtwo hakuhĩ na mĩciĩ, mathukuru na makanitha citinyũkithio marũa na oho ihingwo. Mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ itora-inĩ rĩa Kamago kũrĩa atimia aya mararũrũngana. Aikari aya itora rĩa Kamago marokire kumũrũrũka kũnegena nĩ ũndũ wa kwehĩrĩria gwa kwendio kwa njohi iria marauga nĩcio icũngĩrĩire amwe a athuri ao gũte mĩoyo yao nĩ ũndũ wa gũka gũikara gũkũ na kũnyua, na wangĩ makiuga atĩ kĩrabu gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na arĩa mendagia njohi matũra-inĩ maya
matikoretwo magiathikira mawatho maria maigitwo ni thirikari ma wendia wa njohi, na koguo marahoya korwo wathani wa matura rondo umwe na aria makoragwo makirugamirira uheani wa marua ma biacara ta ici gukorwo makirora kuria maraheana marua niguo muingi utige gucoka kunegena. Kwa ihinda riri makoretwo makinegena na aya ni amwe aria mararia na kwiruturura. Ciana citu tutiwekeria iheagwo ciukaga ikinyuaga cohi ka 30 igo ikurumete ciukaga ikurumete ciukaga uguo nanda ndanagera wakwa na mahuru baro aremetwo ni gukinyana ni haha bara. Tukwenda thirikari echunguza kuria raheana marua niko tondu haha ri kanitha enja eno ne kanitha ere ngene cukuru na watho wa Kenya yugaga aterere mita mugwanja hana mita mugwanja totikwenda njohi ena ethamia ethie Kamango tondu nikuo kuigagwo mba ene omoyaga mbeca manine ciana citu aria angi maoka kwendia thumu nigetha ciana citu ithire. Niĩ wakwa ndĩrathikire kiumia kĩngĩ na mbere ĩyo nĩ gũthikĩtwo angĩ ana na kũrĩ marĩ o thibitari. Koguo rĩ biacara ĩrĩa ĩhaha nĩthire nĩ marehe supermarket na marehe kĩrĩa gĩothe mekũrehe kĩgũragwo nĩ andũ no ti njohi. Tũrenda thayũ eherie kĩrabu tu haha gĩcagi. Gũkua andũ acio rĩu gũkuĩte andũ atatũ no mwe thibitari tũtigũkĩoga muthenya ucio Tuesday yo akuire wetatu akwĩrĩire harĩa njagire haiko kwa emotomete ndatigairwo ciana igũrũ kĩrabu gĩkĩ akwĩrĩire harĩa na makaiga atĩ nĩ kũrwara ti kũrwara. Muthuri wakwa anjĩrire ha Joyce niwe mũndũ gũkũ kĩa 30 aranyuĩrĩire njohi nyingĩ mũndũ gũkũ citarĩ na kũrĩa irio citarĩ na mĩbango na nĩkuo thũ ararutire mathĩna make mothe ma mwĩrĩ wake. Kĩrabu kĩrĩkũ gĩkĩ anjĩrire kiugo kĩmwe kũrĩa ndĩrendagire nginya njohi cia ciringi 30 na ndũrigwo njohi ingĩ wanyu arutaga kũ na akwĩrĩire kĩrabu kĩrĩkũ gĩkĩ. Etagwo Taifa. Haya nini niĩ ndigarĩte ndĩ nyika ndigũkua tondũ wa mĩrĩ tondũ nĩ mũrandetera hapa. Kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩhingwo tondũ wa rĩrĩ nĩ kĩroragire guoca witũ guoca nĩwamenyakeire kiugo kĩrĩkũ ndagweta ona we na kamero waka we atirĩ bara ndũkamake ndiũĩ kana nĩ ũnjũ. Oguo nĩmo meciria mao na nĩguo wendi wao atĩ korwo biacara ĩno no ĩrutwo na ĩthamio haha ĩtwarwo handũ hangĩ nĩguo aikari itũra rĩrĩ makorwo na thayũ, na makĩria ma mothe makiuga mawatho marĩa thirikari kwa ihinda rĩrĩ ĩkĩrĩire ma wendia na ũhũthĩri wa njohi marũmĩrĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kamango, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Atho cia mwanya muno makiria Charles Gĩkunga wa Kariũki, na nĩ wega waranĩrie na njambeo nigetha mugĩtuĩke arata. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mawakiri bũrũri-inĩ nĩmokĩrĩire na njĩra nene itua rĩa igoti nene rĩa Naikuru rĩa kũgiria honge cia thirikari kũheaga wĩra mawakiri kĩũmbe. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK kiugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩa kũmathutũkania na kwagithia kĩene wĩra wao. We shall not sit back and watch the judiciary, the last line of defense for the people of Kenya, run rogue against its own people. Unless this trend is nipped in the bud and with the requisite firmness it deserves, we are prepared to agitate for a radical surgery as a means to uphold and protect our constitution. We have architects, we have doctors, we have engineers who are all hired by government, and at the same time external professionals are still taken to do the work. World over, we have seen professionals working hand in hand with the government and government agencies, particularly because of the arena of expertise and capacity. And therefore, to single out the entire legal profession of the entire country is not only absurd, illegal, and unconstitutional. Thaa mũgwanja na ndagĩka 21 twambe tũhũmũke hanini no ndũgathiĩ kũraya na nĩ tũracokereria.
on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now we go. Download the app now, ama SMS WeGo to 20425. WeGo, your trusted ride. Unajionanga hapa hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jira's fortune. Surely call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. Muturire waku nurafatara passport ya muturire na nurafatara password to mundu uri wauka aumana na kuwa gokaga gwikania maundu maria arenda gwika agacoka agathie mundu angihurira thimu tuku ndimirora tu iguoko. You have to be assertive ati reke andu aria mwe hakuhe nao makumenye nie nyendaga uu nie njikaraga uu hindi yo ni mukuhota guikarania na thayu. Tahura mbica winyiteire broti gicua-ini uyu niguo mweke waku wa kwigira na kia mwena wa gicua-ini thiini wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Kwamukira rwimbo nderereka tasikiza tune thimu-ini yaku urabatara kuoya thimu yaku uhihinye *812*789# no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩtwacokereria o rĩngĩ na kũrĩa andũ ethĩ makiria maigana rimwe kuma kaunti ya Turukana aria meyandikithirie tabarĩra-inĩ ya Nyota nimeyumĩrĩtie gũtetia tabarĩra ĩno makiuga gũkinyanagiria na rĩu matire maramũkĩra mbeca iria mereirwo kiumia kĩhetũku rĩrĩa President William Ruto arugũririe ikereka rĩa kerĩ mwena wa Eldoret. Maugĩte ona thengia wa kwĩrĩrwo atĩ mbeca ici magũciamũkĩra hau gũtirĩ kĩndũ mamũkĩrĩte kuma kiumia kĩhetũku na mageria mao magũteta makoretwo makĩgũtha ihiga na nĩkĩo rĩu marenda President aingĩre na gũtuithania thĩna ũyũ. Mateta maya mokĩte rĩrĩ President akoretwo akĩhungura icigo itiganĩte kũrugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrongoreirie kũhe andũ ethĩ kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria na gũtheremia biacara ciao. Thus didn't receive the stipend as promised by William Samoei Ruto. That is Nyota. And some of us have already accessed our phones and there's no money inside our phone. I don't know. It seems to be like the system has been already been tampered by some of the cartels in the micro enterprises MSEA. Sisi peke yetu unatuona hapa, tuko wengi. Kuna wengine wa Loima, kuna wengine wa Lokori, kuna wengine Turkana South, wengine wa Lexon. Wengi vijana wajapata, ni kama hata zaidi ya 100. Nikipiga hesabu juu wale niko nayo hapa kwa karatasi ni zaidi ya 50. Na kitu mimi naomba tu wale wako in charge na Nyota wajue vile watasaidia hawa watu. Sasa juzi kuna nyumba nilikuwa nimechukua nikaambia mwenyewe juu wenye walikuwa wameenda last week kuna wenye walipata hizo 22,000. Sasa hata nikachukua nyumba nikaongoja wakasema wenye wao wakupata before date 8 to 16. Sasa tumeongoja ndio leo tumekuja hapa tumepata hakuna mtu hata kwa ofisi. Mwiroreri ndiwe kana kwanyu ni mwamukirite mbeca icio cia Nyota
Tũtigana icio nĩ atĩ acirithania erĩ nĩmehĩtithĩtio ta makomishona a komishoni ya ũcirithania igongona rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. Mũcirithania wa igoti Tũgĩru Njoki Ndung'u na mũcirithania Evelyn Orwande nĩo maiyũkĩtie iturwa ici erĩ aya matanyĩtwo kũgacĩrithia na gwĩkĩra hinya rũhonge rwa igoti. Mũcirithania mũnene Martha Koome orĩtie makomishoni ya kwĩhotha na kũruta wĩra ta ũrĩa maathĩtwo nĩ gatiba. Central place in our constitutional architecture with a mandate that is critical to safeguarding judicial independence and ensuring accountability. Navigating this terrain of ensuring there is independence and accountability is a difficult one, but one that we look forward to your coming back to the JSC to help us so that we can curb this effective administration of justice that enables judges, magistrates, judicial staff take responsibility for accountability to the people of Kenya. Itemine rĩa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 gũkinyanĩria mwaka wa 2032. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ nĩwe Ephantus Kĩmotho augĩte nĩ nginyagia mĩtitũ ĩngĩcokereria riri wayo. Kĩmotho arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na anyiti itemi matiganĩte mũtitũ-inĩ wa Ololua nĩguo kwarĩria kana kwarĩra mĩtaratara ya ũcokereria wa riri wa mũtitũ ũyũ. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Mũtitũ-inĩ wa Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩkuo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Ephantus Kĩmotho marĩ na anyiti itemi angĩ macemanĩtie na ikundi itiganĩte iria irutaga wĩra wa gũthondeka na kũgitĩra mũtitũ ũyũ wa Ololua. Kĩmotho augĩte itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa President Ruto kĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2032 nĩ nginyagia ndereti yegemainie na gũcokereria kwa mĩtitũ ĩngĩkĩrĩrwo na ta ministry yake mehokeirwo kaunti ya Kajiado na ya Kiambu. Ministry ya Water, Sanitation and Irrigation ni hetwo through the 15 billion tree strategy ya kuongerera ya kufaida horo wa climate change ni tuhetwo county igiri iria tukorwo take leadership ya forest restoration na one of the counties ni Kajiado County na ingĩ ni Kiambu County. Ruo mothe tumaha Ololua forest twenda kunyitana na community yaha tondu one way ya sustain forest ni ku make sure ni muraruta wĩra hamwe na communities. Na kĩndũ kĩa mbere tũkĩta gwĩka ũmũthĩ nĩ gũthikĩrĩria challenges iria community community forest association menacio na nĩ matwĩra atĩ no mende maĩ nĩ tũkũrora kũne viability ya kuona maĩ yaha tũkũrora kana ona other community needs yaha cukuru cia cirani maĩ nĩguo mahote gũkorwo na natharĩ ya mĩtĩ. Ohoho nĩ kũhũrana na kĩng'ũki kĩa ng'aragu augĩte nĩ menjete maĩ ma kũigana na makarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kaunti ya Kajiado ndĩratigwo ũgwati-inĩ wa ng'aragu kumana na wagi wa mbura. Kĩndũ kĩa mbere twĩkĩte gũtana last year kono note in Kajiado County we have done quite a number of water pans na ni turahope mbirera ekura ni tukwota kugetha mai maingĩ through the water pans icio no coke tweka kinya a lot of households no niguo ku make sure mai mau ni the even a longer period ni tureka nyamu iria citagwo shade nets wekira shade net ni higarĩrĩria mai ohoro evaporation koguo ni kuhota guteithĩrĩria handũ water pan gira lastire mĩeri 6 wekira shade net ni gutwara 1 year in the hope that by the time kiangazi yathira ri andu itomate uko magigakira especially muno ikinya horo wa etaru iko ni livestock. Matashukia maya ni makenereirwo ni muingĩ o hamwe na atongoria gũkũ matongoretio ni MCA wa Ololua Eligor. Ya bulbul inasaidia watoto wa shule sasa hawawezi kubeba maji tena. Sasa watoto wanakaa kama watoto wa kare. Wanafungua tu maji hapo, wanaoga mzuri, darasa ziko safi. Hakuna ile tu vitu tududu tulikuwa naitwa nini cha uchafu. Ndutu hawezi pata hapa kwa hii area. Sasa mambo iko sawa, tunashukuru Mungu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ololua Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie. Na
mwekwerwo mwe wa wici ni oragitwo ni muingi ituraini ria Tayari Moro kaunti-ini ya Naikuru o ne thutha wake kuhofanirio akiya mucini umwe mahiu. Aikari aria mekuihoirwo ni marakara mahitanire na mwekwerwo ucio uria ugwithaite na ruhiu rwa njora na thutha wa nditumurano ya ihinda ma mutoria hinya haria ahurirwo na acoka kumundio mwaki. Atoria mwandikitwo wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njuguna aratariria mbeu njithi ni moritio kwirutira wira na moko mao na gwithemana na ciiko cia wikinae. Agikira mukonde ndeto ino cifu wa location ya Tayari Hassan Waweru augite mwikwiro ucio uria no wa ukuru wa gatagati-ini anyitirwo mucini umwe wa cucu mukuru wa Kiya Nguku haria muingi wa itura riu uhitanire nake na kumutungia ngero iyo. Ni ekuyite Nguku ni ikari maiguire akenda kuya ng'ondu makiuma ni mang'eng'anire nake na ni akirikirie kuhuruka to ni ekwenda ona ekwenda kumatemega. Chifu Hassan augite mwikwiro ucio arekwirwo gukorwo ari umwe wa batuni ya aici aria makoretwo makiya micini mathaa ma utuku haria ona mbica cia CCTV irakoretwo ikinyagio mwena uyu thutha wake kuya mucini umwe guku akiuria muingi kwagaga kuoya watho moko-ini mao. Kuri mbica iracirculateaga muthenya wa kiumia na no mundu wageragia kuiya na CCTV camera ni cia muonire na tura suspect mundu ucio ni woyo no korwo towe no tukwenderea gwetha cio angi tondu mathumburite ikari kahinda karaihu na gwenda kwira aikari kuikaumira undu toyo ringi ti wega gukioya sheria moko-ini mao ni wega magagitumenyithia tugakihota kumunyita nigetha agagithie process ya igoti-ini na gakiohonekana na mahitia. Aikari mataririe uria makoretwo makinyarirwo ni ekinae mwena uyu haria ciiko cia wici wa nguku na mahiu ciehereirie. Tinginya mburi ona twina hoti wa guciga ni turetigira tondu wagura mburi ogoro ni weru toy waiga mokaga makohora magathi nacio magathi maria manina magoka ninge korora ringi makora ni coketie kangi ninge magakua. Njirigite kuiyo nguku 47 gwakwa muci na ndigwire gukihingurwo no ndakorire kiuga gitari kiaga gitari kindu. Mbeu njithi mathingatitwo kwaga gwikuruhania na ciiko cia wikinae na waciari makiurio kwarageria ciana ciao mahinda kwa mahinda. Wega ni tuikare ithui tunyitanite tui hamwe tukirorana tuona mundu tutaramenya tukamenyithania nigetha mundu ucio akarorwo kana ni mundu ukite gutwika wega kana gutunyamaria na ithu aciari twariria nake itu nigetha mundu acererwo tukamurie kuri atinda. Mwiri wa mwikwirwo ucio ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga kuo ya thibitari wa Moro guku naguo utwiria wa gukurana kuria aumite ukiambikwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Tayari Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani. Egatho Joel Kimani wa Njuguna ni ma cia muici koragwo ire 40. Anake angi atatu kuma Diani kaunti-ini ya Kwale aria marari gikundi-ini gikirire mukana kiwikaine ta Panga Boys ni meneanite moko-ini ma borithi kuria manireire gutiganiria waganu uyu. Atatu aya riu meyongereire ithabu-ini ria anake angi 40 aria manireire gutiganiria wikinae niguo matura ma Diani magie na ugitiri. Komanda wa borithi mwena wa Msabweni niwe Robinson Langat ni oritie anake aria mari wikinae-ini mathie na mbere na gutiganiria mitugo iyo niguo matigekore hatikaini. Salimika na naomba wale wote ndio wakwaza ama ndio wakosea ndio wafanywa uhalifu wote pia naomba nisamehe kwa moyo mmoja. Na pia mtu labda kama anishuku kwa sasa yani naongea hapa kwenye vyombo vya habari yani kuna viongozi hapa hapo naomba kujiuzulu kwa moyo wangu mmoja. Sio katika wale toro sijui wala anaitwaje yani mapanga leo kwa sasa simu. Nimeamua nibadilike kwa sababu nimeona nafaa niona maisha mbeleni na nijenga maisha yangu kama mtu anayetegemewa katika jamii. Na ningependa kuambia vijana wenzangu huku tulikokuja ni salama na ukijisalimisha hausumbuliwi na yoyote na unaachwa huru uendelee na maisha yako. Hii namba ukiona wanaendelea kuongezeka
wale wanajisalimisha. Ni ile pressure tumewawekea maofisa wangu, tumeweza kuwekea pressure, ndio wana wanaanza kuona uhalifu ni mbaya. Rĩrĩa aciari mongererwo ihinda rĩa kũingĩria arutwo a grade ya 10 nginyagia Juma kiumia gĩkĩ, namba ya arutwo arĩa mandĩkithĩtio mathukuru-inĩ matiganĩte no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongagĩrĩrĩka thikũ ya kerĩ. Arutani makiuga marĩ na mĩeke ĩtigarĩte kuona maratanya kũihũria mĩeke ya arutwo arĩa maraumire kĩrathi gĩa form 4 na mwaka mũhetũku gũtiarĩ na woyano wa kĩrathi gĩa form 1 kumana na gũcenjia kwa mũtaratara wa gĩthomo. Arutwo arĩa marenda gũcenjia mathukuru marĩ ona mweke ũyũ kũringana na thirikari. Is that possible? Yeah! Arutwo no marathiĩ na mbere kwandĩkithio na kũingĩrio kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10, aciari makĩiyũkia mweke ũyũ ũrĩa thirikari ĩmongereire. Ayo mwaka ũyũ nĩ atĩ CB nĩ system njerũ na koguo nĩ gũtũkwo na challenge nĩ ũndũ wa subject combination nĩ nyingĩ na nĩ ũndũ wa pathways no kwa kahinda kanini, after which it will settle and you'll be able to move on. Cukuru-inĩ wa St Joseph Hai Gĩthũngũri, mwarimu mũnene akiuga gũkinyĩria rĩu amũkĩrĩte arutwo nuthu ya arĩa matanyĩtwo kũihũria irathi iria iharĩrĩirio arutwo arĩa maranjĩrĩria kĩrathi gĩkĩ gĩa senior school. Mwaka ũyũ tũra expect kuoya ciana 500 na twĩna capacity ya kuoya ciana icio, tondũ mwaka wa 2024 arutwo arĩa moimire form 4 matiari place rũnene form 1. Thirikari hihi no yongerere personnel ya arimũ, malaboratory ũguo, ona irathi cia gũkĩ accommodate ciana iria ciroka. Aciari no gũcaya maracaya to mũtũrĩre nĩ mũritũ. Rĩu rĩ kũbatairio na tarĩu tũratwara ciana cukuru rĩ, okorwo nĩ ta MC akarũgamaga harĩa kana MP agakoragwo harĩa no gũtũcainĩra ratũcainĩra basari ciana ikĩingagira nigetha hote gũtũteithĩrĩria. Cukuru ũyũ wa St Joseph Hai Gĩthũngũri ũratanya kwamũkĩra arutwo makĩria kuona aciari nĩ marakũngũĩra maumĩrĩra mega ma arutwo arĩa maraumire mwaka mũhetũku, arutwo arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Kiambu makĩheo mweke wa mbere. Minister ya cukuru mwaka ũcio ũrathirire nĩ 7.215 na ni 70% ya arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio kĩu gĩa KCSE ciothe irĩ ciana 179 out of 256. Kumana na maumĩrĩra maya mega, rĩu arutani na aciari makĩhoya bodi ya university gũkagĩa na waragania guoka nĩ woyani wa arutwo arĩa mekĩte wega na mathurĩte university ya kũrĩa ũmwe egũthomera kothi ĩrĩa ũmwe ethurĩire na eyendeire. Kutokana na yale matokeo mazuri ambayo tuliyapata, natumai wengi wao wataitwa chuo kikuu ama kufanya kozi ambazo walizitamani, kwa sababu walipita sana. Kwa mfano ukiangalia katika masomo ama hii nyanja ama pathway ya STEM, wanafunzi wetu wamefanya vizuri, hata hizi nyanja zingine. Kwa hivyo tunatumaini kwamba wataenda kufanya zile kozi ambazo walizichagua wao wenyewe katika vyuo vikuu. Macukuru maingĩ mamũkĩrĩte nuthu ya arutwo arĩa maratanya kũingĩra makĩgĩa na mwĩhoko wa atĩ gũgĩkinyĩria nĩ mũthia wa kiumia gĩkĩ, arutwo othe arĩa metĩtwo na arĩa mahetwo mweke wa kũingĩra macukuru-inĩ maya nĩ megũkorwo maingĩra kĩrathi gĩkĩ kĩa grade ya 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nao raia atandatũ a bũrũri wa Iran nĩ metĩkĩrĩte mahĩtia ma thitango cia gũkorwo marĩ na ndawa cia kũrebia cia mũigana wa ciringi bilioni 8.2 mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Shanzu kaunti-inĩ ya Mombasa. Atandatũ aya arĩa nĩ Jasin Dalzada, Nadim Jadgar, Hassan Barok, Rahim Bax na Imran Barok nimetekirite thitango ici cia gukorwo marĩ na kĩhũmba kĩa ndawa ici cia kũrebia gĩa kiro 136 iria ciahĩtũkirio nĩ honge cia ũgitĩri mweri wa 10 mwaka mũhetũku gĩcũa-inĩ. Atandatũ aya megũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo njera-inĩ ya Shimo la Tewa metereire gũtuĩrwo kĩoho rĩrĩ president
augite uyu ni mwaka wa kuhurana na dawa ici na njohi cia ibango. Nake Minister wa Mai Eric Muga ni atigithitie wira mwene kandarathi uria ukoretwo akiruta wira tabarira-ini ya mitaro ya gute mai magiko mwena wa Rwanyange kaunti-ini ya Meru. Minister uyu augite akinyaniirie u ni undu wa itheru riria mwene kandarathi uyu akoretwo akirehe wira-ini, undu uria ucungiririe tabarira ino gwikururia na njira nene. Tabarira ino yambiriirie mwaka wa 2019 na yabangirwo kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 1. Unapozungumza Disemba ambayo imepita, yule contractor nimemterminate kazi. Nimefanya nini? Nimemuachisha kazi. Nikamuachia line moja ambayo anafaa akamilishe by February. Hiyo kazi nyingine yote niko katika repackaging, niishikanishe vizuri, tutafute contractor mzuri amalize kazi yetu ya Meru wapi? Sewerage. Mwaka wa 2024 gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ari muhari-ini wa mbere gutetera Rigathi wa Gachagua hindi yo ari munini wa president, no riu aroneka tarako ya rwimbo rwa President Ruto. Ni agathiriria president hindi icera riake kaunti-ini ya Nyeri mugaru na hau kabere riria araheanaga mikana Gachagua ahutio. Muriuki wa Muchoki ni aratariria uria ateti manyitanaga na kwahukana o muteti akigeria guthara uteti wake. Kwira gwoteti nduri uthu kana urata wa gutura no kiria ateti mekaga makibanga ni kurora haria mangiteithikira. Hindi icera ria president kaunti-ini ya Nyeri, gavana Kahiga ne mwamukirite ta gavana wa kaunti yo, no arahaka president maguta na kumugathiriria mugaru no ria koretwo agika mwaka muhituku. Siku za siasa zitakuja, tuchapane, tuweke, mkitaka kutoa nguo mtoe, lakini for now let us say to support rais afanye, ahakikishe yale mambo angetaka kufanya. Si ni kweli? Hii ingine yote ni hulabalu ambayo itakuja 2027. Gavana Kahiga mwaka wa 2024 aragio ete ginya moko iguru agitetera mutongoria wa DCP uria hindi yo wari munini wa president riria kwari na muhuhu wa kuhitania gwake na President Ruto. We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. Agithina mbere na kunyita ugeni President Ruto hindi icera riake kaunti-ini ya Nyeri, gavana Kahiga augite we ari kiama-ini kia UDA gukinya riu mugaru na hau kabere riria augaga Gachagua ndakagarie kuhutio ari thirikari-ini. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais. Unaelewa? Na kama governor ni lazima nije nipokee rais, tuongee mambo ya serikali na tuko kazi. We stood, we fought, we are together and we pray. Wale ambao wanajaribu, because we know them, wale wanajaribu kuleta bad blood between the president and the deputy president, ambao wameandamana vizuri, we are warning you. Na tondu teti ni uri gwikwanira kuingi, gavana Kahiga akinyete handu ona muingi ukarigwo mwena uria ri. Na hata wakati unajua hii mambo iliwaka, wakati Itumbe aliwakishia mimi moto, watu wa DCP walinilima, UDA wakanilima, nikakupotea, sijui niko wapi. Aritena riake ria keri ndangirugama ringi ta gavana kaunti-ini ya Nyeri, uguo mo makona taragarie kwihanda uteti-ini wa kaunti gituruo-ini kingi kiria taumukanitie gukinya riu kana uteti-ini wa kibururi thirikari-ini nene. Mimi watu wa Nyeri wakiona sijafikisha miaka ya kwenda nyumbani wataniambia. Mwigari urire toyo ni ukwanjia kuoneka kuma riu mwerekere-ini wa githurano kia mwaka twerekeire, ateti makiarira ndama ciao mbere ya githurano kinene. Ngiribotera Inooro TV, njitago Muriuki wa Muchoki. Ngatho Muriuki wa Muchoki. Mubunge wa Laikipia irathiro Mwangi wa Kiunjuri athire ku.
Thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi Gachagua ta munini wa President William Ruto ahondokeire ugi wa kionjori utetini na uge wake gitaro-ini gia gatagati niguo kugeria guthiminda uritu wa thirikari kirimaini. No thutha ucio kuria kionjori onekaga na makiria hakuhi na icoka cia thirikari riu daroneka kana kuiguikana nginya riria president ari muromo-ini gwake. Waweru wa Nyambura ni araururia thabari ya kwambata gwa kionjori na haria ingikorwo ya fashaneire. Gatoro-ini ka uge wake uira wothe wonanagia ati mubunge wa Laikipia irathiro Festus Mwangi wa Kionjuri ari muthiriti wa hakuhi wa President William Ruto. Umata wa ndugu yao wonekanaga magongona-ini ma president makiria maria marahutia gitaro gia gatagati mari thiini kana nja wa thingira wa iregi maria Kionjuri atatiraga no na rimwe agatongoria mibango ya kumabanga ta riria abangire icera ria president kirimaini mweri-ini wa kana mwaka muhituku. Umeniachia kibarua ya kuhakikishia miradi ile umetupea siku ya leo itakamilika. Sitaki kuyarudia manake wanajionea. Riria gitaro gia gatagati geitururagira atongoria aria maranyita mbaru President William Ruto marakara na njira rimwe ya kugiririo kana gwithemwo ni tutige gukona atongoria maratutwarithia ta tuteciragia. Kionjuri okire na mubango wa kugomithania micemanio minini matura-ini ya kwaraniria na muingi na gutariria mibango ya thirikari kuria ahungurire hakuhi kaunti ciothe cia gitaro gia gatagati na ndumiriri ino. Na nikio ndwira Kionjuri haha na nikio tukire umuthi na nikio Kionjuri atumitwo guku niguo muge maundu maria murakaritie inyue na inyue ikari mutigitina na inyue mungemenya kiria thambwera aria mundu mekuri we oringi maundu maria mugikorwo mwinamo na thirikari ri tumathikiririe. Riria President William Ruto acaguraga mutirithia wake mwerekera-ini wa githurano kia mwaka wa 2022 ritwa ria Kionjuri riari gacumbiri-ini ka ndereti ino ona gutuika ni riaikirio nja arega gukunja kiama giake gia TSP. Rigathi Gachagua ahagurwo undu uria Kionjuri anyitaga mbaru na njira nene ritwa riake no riacokire kwariririo muno na itanya ria kuihuria ithenya riria riatigitwo ria munini wa president. Wewe umeitishwa project ile utafanya, umesema utafanya, ile hutafanya umesema utaenda uangalie alafu utarudi. That is being honest to your people. Kimuri giake giacokire gikihora o rimwe kuria ararangaga na akonekana no huthu ndonekanaga kana kuiguikana. Ta ihinda-ini riri president aracera gitaro-ini gia gatagati na makiria kaunti-ini ya Nyeri iria iriganitie na kuria Kionjuri arugamireire korwo ni tene Kionjuri angiri haha. No amwe magithurima makinya make maroiga ati kwaya gukorwo thabari ya kumuiga ngiririba-ini yo rugari wa thirikari yambiriirie tariki 23 mweri wa 10 mwaka muhituku itura-ini ria Thome kaunti-ini ya Laikipia igongona-ini ria mathiko ma baba wa munene wa borithi. Kwanza wewe president, vita yako kubwa watu wanasema you promise lakini unapiga kona. Promises are good lakini fulfill your promises na tutasaidiana kufulfill promises. Miario ya kwira president king'ang'a-ini ati ti mundu wa kuhingia ciiraniro ciake athathauri uteti manyitiriire ati no ikorwo ni ararakire president ikiuma kuri muthiriti wake tondu guku ni gukindira mwiciriria ukoretwo na andu aingi aria makoretwo makigiritania president na kiugo maheni. No he aria maroiga ati Kionjuri aingirite ithabu-ini ria ateti aria president akoretwo akigeria kuhuthira gucokia uge wake kirima-ini na angikorwo riri nirio riciria rino ritu watho wa uteti ni ati mundu arikia kuhuthika ni gubacanio abacanagio thi. Akorwo iri thini wa opposition ri hoera thirikari irute wira wega niguo andu mateithike miake o thirikari iraruta wira niguo thirikari ingiremwo kuruta wira ri niyo ukauge thirikari no twamihoyagire rute wira wega no ni aremirwo nitumiingatei.
arĩ mũndũ wĩ kĩũga gĩa gwĩtĩkĩrĩka ũteti-inĩ na ũhĩgĩrĩru wa ihinda iraya ũtongoria-inĩ. Athathauria maũndũ ma ũteti maroiga atĩ Kĩũnjũri ena mweke wa gũcoka metha-inĩ kwarĩra ndama ciake werũ, makĩria akĩhũthĩra kĩama gĩake gĩa TSP. Ĩndĩ ti aingĩ marona ta ũritũ wake ũngĩkorwo ta ũrĩa ũrarĩ na hau kabere, kana ona mbere ya aingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho mũno makĩria Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũkwamba gũikĩrio hanini na ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria iharo-inĩ. To your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Some people think love needs to be loud, planned, impressive. But sometimes love is simply choosing time together. It's barefoot mornings by the ocean, salt in the air, sunsets that don't ask you to check the time, and conversations that feel unhurried and real. This February, enjoy 4 unforgettable nights in Zanzibar from $980 per couple. A place where love feels easy, natural, and beautifully present. Because love isn't just about doing more. It's about being there. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Njĩtagwo Mary Mũhaki na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu. Na rĩu no rũgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku, ũkũhihinya *860 *411#. Thengio mũno na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Wagia munyaka wa kũgĩa mũciĩ mwega ũkĩrora ũkona mũciĩ ũcio wĩna ihĩ igĩrĩ tu. Nĩ ũracambithia. Ndũngĩhota ũkirĩria ako he ũndũ ũyũ wa mbeca icio we niĩ mũtinyendaga gũkũ angĩkorwo ndirĩ ĩni angĩkorwo nĩ kũndogota mwandogotire mũtigĩtigane na niĩ wacicio nĩguo cigũ nĩ wambĩrĩria Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Twacokererio rĩngĩ na ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa thutha wa ihinda tarĩa mwaka ũmwe tu ũtongoria ũrĩa ũrĩ ho kĩama-inĩ kĩa FKF kũingĩra wabici. Rĩu ndũgamano nĩ ĩhandĩte gatagatĩ ga president wa kĩama gĩkĩ nĩwe Hussein Mohamed na mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ gĩkĩ Harold Ndege. Mũgũre wa Karũirũ arĩ na ndeto makĩria ĩgiĩ mbara ici thĩinĩ wa FKF.
President wa kiama kia FKF Hussein Mohamed netitie mucemanio wa kamiti ya NEC aramithie no tariki 15 agenda nene ari kwaririria migendere na murutire wa wira wa mwandiki mukaru kiama-ini giki. Harold Dege na uria ni muthaki wa tene kirabu-ini gia Tusker FC na timu-ini ya Harambee Stars na uria niwe uri gituro-ini giki akiheo order ni igoti kugiria kamiti no akwaririria iguru riake ginyagia shira uria ahandite ukorwo ugitwithanio. I think the president should have taken the internal problem solving mechanism to sort out this matter, because the constitution says that if there are any issues, they need to deal with them internally. But now it has spiraled and gone out of, they've gone to the sports tribunal. Gicunji kia 41 gia gatiba ya kiama kia FKF gigitariria wega mitaratara iria ibatie kurumirirwo kwamurithia mundu oro wothe mucagure kiama-ini. Mamwe ma mitaratara ino ari dereti iyo no ginyanagia yambikwo ni kamiti ya NEC orona kana gicunji kia 1/3 kia ajumbe thini wa FKF. Akamiti ya NEC niyo ibatie guikia kura ya kumweheria CEO gituro-ini giake. Ningi ikoiga gicunji kia 2/3 nikio kirabatarika gukorwo gigiikia CEO ja wa wira wake. Muigato ari na rutha na ihinda ria gwitetera mbere ya itua ria muthia ritwitwo ni kamiti ya NEC. There are rules and regulations, you know, and in event that there are violations, I believe it is also upon the president, who also does not have the authority to employ. He can only recommend. Yeah? So authority to employ rests with the National Executive Committee. And I believe, therefore, that in an event that there is probably gross misconduct, then the first port of call should be the National Executive Committee, where the person in this particular aspect, the General Secretary, is supposed to appear, you know, before such drastic measures of writing letters of to show cause. Reu anyitite mi gafira guku bururi-ini makiuga haro ici thiini wa Kadanda House ni gukorwo ikigirireria gukura kwa muthako uyu. You cannot, as a president, work even a single day without, you know, talking to your Secretary General, because there are myriads of issues that come up every day, some from FIFA, some from CAF, some from fellow member associations, you know, that requires prompt response. They need to start preparation of AFCON in good time. These wrangles are going to, their side shows. They need to now concentrate, because for the first time Kenya is doing a pamoja bid for AFCON, which is Kenya, Uganda and Tanzania. Thutha wa igoti kugirireria ameba a NEC gukarireria ciige CEO muthi wa aramithi ino akira tugweterera ni kuona kana mucemanio ucio ni ugathie na mbere kuona FKF ndiri ndumiriri irutite gukinyeria na riu handu-ini ha metha ya mathako ya Inoro TV. Njitagwo Mugure wa Karuiru. Reketia kwihanda wega thaa 8 cia miaraho riuma ithaa riega ria kumenya uria bururi waku uhana ona gwata nginyagia ja wa itoka cia bururi kuriwe watwirorera na kuria riothe makinyaniria mutamburuko wa Inoro miaraho katho cia mwanya muno makiria ni ria kwanjiteka gitonga Power Boy gia na miaraho miega.